Rĩrĩa makorwo na moritũ kana mathĩna oro mothe mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩtana rĩrĩ ya president rĩũkĩte thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũraga mwendwa wake, andũ angĩ atano na gũcoka kwĩyũraga. President aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makurutu 2500 arĩa marĩkĩtie mathomo ma rũhonge rwa GSU. Agĩkinya kambĩ-inĩ ya maabitha a GSU mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, President Uhuru Kenyatta auma na ndũmĩrĩri kũrĩ makurutu marĩa matuĩkĩte maabitha a GSU kũmoria makinyithie kũgũrũ thĩ wĩra-inĩ wao na kũmaririkania atĩ onao nĩ andũ, ũguo metĩkĩre kũhingũra ngoro ciao. Magĩthoitha na gũcanjamũra President Kenyatta igongona-inĩ rĩrĩ, waye kũrora ngwatanĩro yao na ũrũmwe ũrĩa marĩ naguo, wĩcirie magĩkinya haha nĩ matoretie moritũ ma mĩtũrĩre, no tiguo maũndũ mahana. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, abithaa wa borithi wa ceceni ya Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu ararathire mũtumia wake na kũmũraga, aracoka kũratha andũ angĩ atano na kũmoraga, na aracoka kwĩruta muoyo. Shida za dunia ni mingi. And mental health is also a real problem. But it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Thĩna wa mĩrimũ ya meciria nĩ ũthiĩte igũrũ kuma rĩrĩa COVID-19 yakinyire bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ĩthondeke kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũmbũyania na mathĩna ma meciria na kũgeria kũmethera kĩhonia. Lakini haswa kwenu nyinyi, na waomba na wasii, ukiona uko na shida, iwe ni shida ya kinyumbani, iwe ni shida ya kikazi, tafuta mwenzako, tafuta ofisa mkubwa wako, tafuta family member wako, muongee naye, na unaweza kuona kwa kuongea peke yake umepata suluhisho ya shida yako. Tunaelewana vijana? Tunaelewana vijana? Yes. No na maabitha a ũgitĩri makĩhĩtũkagĩra mathĩna maya, President Kenyatta augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete kũmarũmbũiya nĩguo makĩgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ, makaruta wĩra na ngoro ciao. We have also put in place a comprehensive medical insurance cover for all National Police and Kenya Prison Service officers. This cover has greatly benefited officers and indeed their immediate families. Similarly, we have done a lot in improving the state of police accommodation, including the introduction of rental house allowance. These and other welfare benefits initiatives have ensured that the nation of Kenya is taking better care of those who take care of us. Mwaka ũyũ maabitha 5000 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ ya kwanjia wĩra wa kũgitĩra bũrũri, amwe marĩ rũhonge-inĩ rwa borithi cia AP na acio angĩ marĩ rũhonge-inĩ rwa GSU. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Wĩgwatĩre mburoti kũhĩtũkĩra Swal Merchants arĩa mena Christmas offer ya Phase